Ni Mahoya-ini ma ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we Murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Murata wa Ngai ni Bishop John Githiri. Mahoya-ini ma ruci-ini o muthenya Monday nginya Friday. Jehova, Lord,
arogamite yuka ituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wenda kikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Thukie ngomwira niguo hindi igaya kagaya ruo aria theru tukigaya muoyo na thumbi ya muoyo tabuthaga ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
mũtikahorie. Ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Murata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ũkĩrĩ mwega hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Jesu witũ nĩ mũrĩithi mwega, niĩ na ndeithĩtie na akamenyerera, na ngakena nĩ kũmenya nĩwe ũhotanĩire, na ngakena nĩ kũmenya nĩ matua mega na marũmu nduĩte ma kũgocithia Ngai ũyũ wanjĩtire. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwa-inĩ, wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai, na nĩgetha tũtungate Ngai witũ, nĩgetha twambararie Ngai ũrĩa watwĩtire, na nĩgetha tũnenehie hinya wa Ngai witũ. O harĩ ũrĩ ũigua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, o harĩ ũrĩ ũigua ũiganĩire nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana wega kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Nĩ wega twambe tũgĩe na mahoya, twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkana, ona twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe handũ ha gũcemania na gũtũhe handũ ha gũtũngana tukiugaga Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki, ona nĩ twakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. We ndũcenjagia ona ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera kĩgongona hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera wĩra ũyũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Jehova mũnene wa ita ũgatwarana hamwe na ithuĩ, ona ũgatũnengera wĩra nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Twĩigĩte moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, tũĩ ũthingu na ũtheru nĩ waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtuo mweki wĩra-inĩ ũyũ waku, ona ũtuohithanie na wendo wa magegania ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma.
twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ririkana andũ aku arĩa me ng'endo-inĩ arĩa moimagarĩte Jehova makĩhũndũka na angĩ magĩcoka me guoko-inĩ gwaku marũĩrĩre no mahotanĩre. Tũririkane twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai Jehova ũtũiyũrĩre ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire Ngai, na nĩgetha tũrĩe na tũnyue tũgĩe na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũthamaki wa thamaki. Ririkana arĩa marĩ na maruo, ririkana arĩa marĩ na mathĩna, ririkana arĩa Ngai matehotete, ndamaiga moko-inĩ maku. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ thayũ nĩwe ũheanaga na ũtugi nĩwe ũheanaga. Kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe nĩwe, nĩ tondũ nĩwe twĩhokete. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata ũyũ Mwathani na ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũrĩa ũgũtwatha na ũrĩa ũgũtwĩra twĩke nĩguo tũgwĩka, kũgerera njĩra-inĩ ya Roho waku mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire, arĩ mũrutani witũ na arĩ mwarimũ witũ mũnene Jesu kĩgongona kĩa ma. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tore
Ngai indere naruo idaga ndithikire ngoro itari na thayo mushayo nijayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ana wa Fanueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno nĩ rwĩmbo rwega rwa Ngasa Simon rũrĩa rũronekana mwena-inĩ ũyũ ũngĩ wa TV na Ngai witũ no mũtugi na Ngai arathime Pastor Ngasa Simon hamwe na nyũmba yake nĩ arata aitũ a hakuhĩ mũno Ngasa Simon ndatũtigaga mũno ndatũteaga mũno no Ngai no mwĩhokeku wĩ karibu sana nigetha twaranĩrie maandĩko marĩtie makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ũkani tũcire ona harĩa mehia manyu matuĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩngũmatheria matuĩke o ta ira. Bwana asifiwe sana. Tawĩcirie ũhoro wa Mwathani agĩkwĩra warahũke tondũ egũka ta mũici. Rĩrĩa mũici aroka kana rĩrĩa arenja nyũmba nĩ ta kuga mwene nyũmba akoragwo toro, na nĩkĩo maandĩko moigaga mwene nyũmba mwene mũciĩ angĩramenyete thaa ĩrĩa mũici egũka kana thaa ĩrĩa nyũmba yake ekwenjwo nĩ angĩraikarire eiguĩte. Bwana asifiwe sana. Ino gũtũire kwenjagwo nyũmba andũ makĩingĩra kũiya. Hihi kaũndũ kau nĩ karĩ kuo tene, niĩ nĩ ndĩgakorereire. Ndiũĩ kana we nĩ ũgakorereire ka nyũmba kwenjwo. Kwanyu gũkaingĩrwo gũkĩenjwo kĩmungu. To tene rĩ ngũciria nyũmba itiakoragwo ciĩ thiminde. Rĩu ciakĩrĩo cia ndoro, rĩngĩ nĩ mbũri igũkĩiywo, nĩ thaburia ikũiywo nĩ iraĩ. Ũndũ ũcio kwĩ hĩndĩ warĩ kuo mũno. Rĩu anga nĩ gũtuo gũtuagwo, na ũici onaguo anga nĩ ũthiaga ũngĩranjuĩtĩte. Kwĩ wa gwetererwo bara na ngari, kwĩ wa gwetererwo bara na rũbaũ, ũkahũrwo ngeta,
na maundu macio mothe ri tigwiciria he mundu tamonete kana tamaiguite. We kwanyu ni njira iriku yahuthagirwo kuiywo kana atiriri na njira huthu nigetha unyite? We ni njira iriku wahuthagira kuiya nayo? Ndu ni kuhonokio tuhonoketio ni Mwathani. We ni njira iriku wahuthagira kuiya nayo? Kana kwanyu kwahuthagirwo njira iriku kuiywo? Tene riria nyumba itakorogetwo, kwi hindi gwatuagwo mabati, kwi hindi kwenjagwo andu makaingira, kwi hindi kwarengagwo nyumba ngiramenyete thaa iria mikore iyo iroka kana miici iroka ni angiraikaririe iguite. Bwana asifiwe sana. Ndona Teresa Musumi gatire makaiona githeri kinyungu anga bari anga wici wa ungiciria uhoro wa wici ucio ri ndiye muno uguthekie. Grace Muraya koigana wa master key kwi hindi master key nacio ciatuma andu meke ati riu nginya gukiambirie guthondekwo huri ingi tangiuma master key na roko. Benedita Ndegwa koiga matemaga mabati, matemaga mabati na kungi kurengwo ndirica. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Gutua kufuri, gutura kufuri, Winclair na Masalia kurengwo ndirica. Bwana asifiwe sana. Waithira kurukia rubau ugacoka waingira waimoka rucokia ringi. Na no nyende njire atiriri kana we ni uri wekora ugika uguo Waithira, kana uri warukia kwa mundu ugithi kuiya gatheri, ugithi kugira ndiu niki kiagiragwo. Praise and worship wari atiriri gwetererwo kihingo-ini, gwetererwo kihingo-ini, uici wa kukata dirisha na shoka. Peter Kimani, Ngai witu ni mwihokeku na mauici maya mari kuo na ni maritio uhoro wamo ni kiugo kia Ngai. Na niguciragia atiriri uhoro wa toro wa kiroho ati aici a hindi iyo mari atare na ni moikaine no koragio na mihehu niguo haya. Na ndigwiciriti kaundu kau ni kwamenyeka kwa ng'ania ni muici na kungiathirwo kwagwo mburi kiagari kia ng'ombe ri kia mburi ri ni kwamenyekaga ucio ni ng'ania na andu atene matiahitagia. Ini guoya wari kuo kana hihi ni atia? Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha na ni kuri angi makoragwo mari akumakia andu. Taithu gwitu ni kuri watumakagia muno tondu ithu twagikoragwo turi ithwiki. Baba ni agithire wira twana tunini tumanite thutha tutigirwo turi ithwiki. Riu oka kumurika kuu ndirica-ini o aigua tukiuga mbu agatheka akorai. Bwana asifiwe sana. Tumathina turia twiho twa uici ugakoraga nguku yanyu ni irwo na ni kwari andu mari aritu maiyaga nguku no ni uramiona ni wiri ikwao. Withira rega ni ndeka uguo kwa mathainlo ndigianirira muno no ndui no we wandika. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Kwari tuici tu na no wakoraga toguo Stephen yoiga kwaragio na miheho gutianagirirwo na Ngai witu ni mwihokeku muno. Tagicirie uhoro wa toro wa kiroho ihinda riria turi. Ihinda riri ni kurabatarania tukome toro wa kiroho tigana riu na uici tondu weirwo wa grade. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Master key ni njiyitwo ngakoragwo kwa gutari kinyangu na hindi iyo ni nyumba ndahingura hakwa ndaiyaga na kanua ka maheni. Ngai witu ni mwihokeku. Noi tareke tutigae gwitua special tumenye atiriri ni gukurwo twakurirwo
Yithibia kurio na nini ndaiyete sufa cia njohi nangĩtwarwo gĩthũngũri no arĩa mandwaraga rĩ nĩ hĩndĩ nyonaga matiarĩ na mbara ona matiarĩ na ũru nani tondũ ratwarwo gĩthũngũri borithi ũkamakio rĩu ũkamaka wona mũthigari na uniform ũkahũrwo tũboko twĩrĩ ndiacokire kũiya ndamakirio na mũthurire wa na nĩ tũrĩaria nake tondũ twĩ ndũgũ mũno rĩ ndĩmũrie kana arĩ na rengo njũru no korwo arĩ na rengo njũru nĩ angĩnjĩra tondũ nĩ twaragia twĩ ndũgũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Sufa na Ndebe gwitũ wagũraga sufa na sufa icio nĩ twaiyaga mũno, sufa icio nĩ cioraga mũno na nĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo colleges and pocket walikuwa naiba tu ng'ombe. It was bad. Nĩma arĩa mariganĩtie na andũ aya rĩ nĩ kwanaiywo ng'ombe gũkaiywo indo ta ici indo cia thakame. Bwana asifiwe sana. Na kero ici nĩ ndaiyaga mbembe na mboco ngendia ngĩthiĩ cukuru. Bethi wajikuje leo nitaokoka kupitia kwa Bishop. Ane wega kũhonoka Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ kwarĩ andũ mathiũrũrũkaga metagwo Sufa na Ndebe magũraga marai makũrũ na mathiũrũrũka gwacokire gũgĩthiĩ Sufa na Ndebe gũgĩũka marĩ akagũcenjania irai na nguo na andũ acio nĩ matũmaga ciana ciĩ aciari akorwo mũtiũĩ na sufa icio nginya cietwara gũkũ na nĩ tũiyĩte sufa nyingĩ tondũ tũiyĩte sufa hakuhĩ 33 nĩ ndirikanaga na ngaciendia ciothe na rĩu ũraciendia ciake o ũrĩa tũtũmandathi ũnyue tu gacai wĩigue nĩ wanunga mũthuri nĩguo njĩragwo nĩ Reverend Lecho atĩ mũndũ nĩ ndagũikara na mbeca nunge mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ nĩ thiaga ũgakoraga maũndũ mangĩ ona twekaga nĩ kũrigwo. Yes, Kĩmani aratwĩra atĩrĩ Peter Kĩmani niĩ ndiarĩ mwega tiga nĩ tha cia Ngai. Nancy Wanjikũ Bishop aria kiugo kĩa ũhonio wa gũturwo nĩ mũtwe na roho wa toro rĩrĩa kiugo kĩrathiĩ na mbere. Twaregana na roho ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ataki ya mũtwe kũrekia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Teresa Musumi arauga ithuĩ tũrĩ anini nĩ twathire ngurumo kwa baba mũnini tũkĩiya igwa ciarĩ nyingĩ mũno tũkĩmenyeka bara yarĩ nene. Ona igwa no tũiyĩte mũno maembe ithuĩ tũiyaga nginya ngũ cia gũkĩruga. Tahe my sister ũrĩa nyumĩte thutha Ngai amũrathime tagwo hina wa gĩthuo we nĩ atũtindĩkaga mũno ũkiuma thukuru no nginya tondũ nĩwe tũrerete nyina wa gĩthuo. My sister ũcio nyumĩte thutha nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno witũ kwanja tũrĩana niĩ na mwanake ũngĩ wĩ thutha wakwa na my brother ũrĩa last born. Bwana asifiwe sana. Nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno witũ. Rĩu no nginya ũngĩathire na kũnũra magoko kwene ngiri kũrĩa cirigĩtwo rĩ we ndũnaruta rũbito no nĩ wanũra igoko ũthiĩ ũkarugĩrwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndaiyaga cukari ngekĩra mũtu wa ngano ngatinda ngĩcũna thukuru na gwĩkĩra gĩtheri mũhuko nake mũthuri nĩ ndamũbora biũ ũyũ winikire nĩ kwenda mahoya mangĩ tondũ mũndũ wakĩboraga mũthuri rĩ ndacomoraga gakiri na ngehĩta woi ndina nini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes, maũndũ maya rĩ githĩ tomo tũkũrĩte twĩnamo githĩ timo tũkũrĩte tũĩ. Bwana asifiwe sana. O mũndũ rĩ nĩ arĩ ka history gake gatũndũ tũrĩekaga tũbara tũingĩ ta haha nĩkĩo mwarĩ arũi mũno thukuru itũra-inĩ mwarĩ andũ a mbara nĩmuoĩkaine ona kana kangĩinũkire gakĩrĩraga na nĩ mũkuonetwo nako nĩ kamenyekaga ũyũ rĩ ũyũ nĩ Bethi Wanjikũ ũyũ nĩ Teresa Musumi ũyũ nĩ Spora Nguru wahũra kairĩtu karĩa ũyũ
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai nĩwe ũtũhonoketie. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai nĩwe ũtũhonokagia. Niĩ ndathiũrirwo gũtũ nengereirio gakuruti ka njuĩrĩ ndũnyũ. Nĩigua nginya haha tũrĩ ona andũ mageragia kũiya ndũnyũ. Alafu nĩ mũici wa ndũnyũ, nĩ professional we. Mũici wa ndũnyũ nĩ ũngĩmũrora ti ũndũ ũmwe na wa kũu mĩciĩ-inĩ. Ndũnyũ kũrĩ na andũ aingĩ. Ngai witũ no mwega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ maũndũ twekaga, na nĩ mangĩ nĩ twekaga tũrĩ na ũmenyo. Ta rĩu nĩ njũĩ andũ itekũgweta haha marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja matũraga mathekagĩrĩrwo nĩ Reverend Lecho. Arata akwa mũno. Ndahũrire mbica marĩkia class 8 flash. My brother rĩ nĩonete haraihu ũrĩa mũkũrũ na arutaga wĩra na gũkũ Masai Mara River Camp kawa-inĩ ĩyo. Rĩu kũu nĩ magĩtũnganaga na thũguo gakĩheo tũkamera. Oka nako rĩ niĩ no nganjũĩ nĩ gekĩragwo mũkwa. Ngatuĩka cameraman thĩinĩ wa itũũra. Yokero nĩ ngerangĩte gathanjĩ kũu rĩ no kuo manjĩtaga mũthĩnjĩri Ngai, no kuo manjĩtaga bishop, no kuo manjĩtaga ndungata o kũu. No ndahũrĩte flash ya mbica kamera. Na ũndũ ũcio nĩ waturirie andũ acio na ndathũkũmire mũno mweri ũcio gĩtiribũ kĩu, tondũ ndahũrire thukuru 3 mbica, tondũ hĩndĩ ĩyo cameraman no ngamakĩre aingĩ andũ a Ngai. Rĩu nĩ kuoneka mwanake we ũrathera we ũracanũra njuĩrĩ ya flow wĩna gakamera, na hĩndĩ gũkorwo na gakamera we ũkĩmenye hĩndĩ itũ no tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njiguaga tha rĩmwe ndaririkana nginya na headmaster ũcio arĩ oho nĩ mũthuri mũkũrũ rĩu ngĩmabanga raini na ciakwa rĩ citiararaga. Niĩ ndakũhũra mbica nĩ ũrehe nginya tiga ũguo maigaga deposit, tondũ ndĩramenya nĩ maheni rĩ na nĩ wici niĩ retagia ciothe. Na by then rĩ kopi 2 twarĩhagia 25 shillings. Na niĩ nĩndakĩhotaga kũmahĩngĩca ũndũ mekũruta 30 kopi 3 angainya. Ngakĩhũra flash. Ndĩrakwĩra ciana cia thukuru ciatũire ciũkaga hau hakwa. Na ndarĩ mũrũrũ na metagĩra na iboko. We wona mũndũ wa mbere nĩ agũthũka iboko nĩ ũgwĩtia mbica yaku. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ ngenaga nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrutaga mũndũ kũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ Ngai nĩwe ũhonokagia mũndũ. Na Ngai nĩwe ũtwaranaga na andũ ake. Kũrĩ o maũndũ twekaga matarĩ mega. Nĩ twanyitanĩra. O nawe nĩ njũĩ nĩ wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Atĩ niĩ ndĩiyĩte mbeca ngĩigua mwena nĩ egũthiĩ kũroga ndamakire nginya andũ nĩ a Ngai biũ. Nginya gĩcicokia gĩcikĩrie mũrango-inĩ ũtukũ. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩwe ũtũthurĩte. Gatagatĩ-inĩ ka mawathe macio rĩ githĩ ndona nĩ ũtuĩkĩte kĩndũ kĩega, nĩgetha rĩu tũkĩaria ũhoro wa mũici rĩ nĩ ũkũ understand na nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũtaũkwo wega na nĩ ũgũikara wĩiguĩte mũno. Na nĩ njũĩte rĩu na andũ acio ndagweta no mekwandĩka message tũtikuga nĩ ithuĩ bishop. Bwana asifiwe sana. Wahũrĩte flash na Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. No rĩu rĩ ndaga kũmũhũra hĩndĩ ĩyo ndĩeke. Ngai witũ anga nĩgetha mũndũ ehokeke rĩ kũrĩ o karũgendo na kũrĩ o kaũndũ karĩa mũndũ akoragwo nako. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre ũngĩkorwo na mũndũ ũhithaga wonja wake nĩ ũhinga. Ũngĩkorwo na mũndũ ũhithaga wathe wake nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra niĩ ndirĩ ndaiya ndirĩ ndeka ti aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ti aingĩ mangĩkũrutĩra wĩra makwĩra ndirĩ ndaiya ngũ ciene
ndiendagia kä tarä u ithuä andå arä a tå reretwo kahåa-inä arä a twathiaga kahåa macamba maya matũrigicĩirie na gũkũ Anima kũu nĩ tũthiĩte kahũa, gũkũ Mboya Mũrĩmo Mboi Kamĩtĩ kũu nĩ tũthiĩte kahũa, gũkũ Makiu haha Ngomongo, ona kwĩ hĩndĩ ndĩroragĩra Ngomongo ũguo ngaririkana atĩ twaiguaga atĩ twathiĩ kahũa camba ĩretwo Makiu. Tũkarigwo rĩu macio nĩ matũ namo, tũkerwo atĩrĩrĩ wona mwaikũrũkĩra Kist-rĩ mũgũikũrũka biũ, na nĩho twageraga na rori na tũkaingĩra. Nĩ ndĩciragia mũno ũhoro wa connection yakwa na Ngomongo, tondũ kuo ndambire kũiya marebe merĩ ma kahũa, ona ndoraga ũguo camba ĩyo ngera Ngai thengiĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Wanja aiyaga kä niĩ ndaiyaga peanut butter na gaciko ngamĩrĩa mũno harĩa mami ahithaga na harĩa mũthĩ gũtirĩ nyendete iria waiyaga gũtirĩ mũndũ wendete, gũtirĩ kĩndũ wendete. Mwathani Spora Nguru tũwaiga nĩkĩ wekĩte, nĩ Ngai watũhonokirie Bishop. Ona Spora arauga arĩ mũũru mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ hinya wa thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Dorcas Kifufuti estate icio nĩ mwaciririkana ciothe. Estate ici-rĩ waiyagwo kahũa na rĩu tondũ inũka-rĩ na nĩ ũrenda kũrĩa keki ĩtagwo Warumas keki. Warumas keki ndiũĩ kũrĩa ya Githiri, no nĩ harĩ ĩngĩ tũrĩaga harĩa Gathanjĩ na Mr. Mwaũra, mũthuri wa Grace Mwaũra, ĩtagwo Stua. Ndiũĩ rĩu nayo ĩyo ĩthitũraga kĩ. Bwana asifiwe. Twathiĩ kũnyua gacai hau tũkerwo gũtirĩ indathi no Stua. Warumas keki nĩyo yatũmaga ta niĩ njie mũno kahũa tondũ gakwa nĩ kaiyagwo maingĩ, no kwĩ rĩmwe ndaire ka mũndũ ngĩremwo nĩ kwĩigĩrĩra. Niĩ ndũngĩaire gakwa njage kũiya. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũmaũndũ tũu. Bwana asifiwe sana. Kahũa ndũngĩaire gakwa niĩ nyinũke itarĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũkĩĩgu. Nĩma ona Ruda Estate yarĩ coffee plantation. Andũ nĩ matuĩte kũu guothe kwarĩ kahũa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Haya tareke tũigue rũgano rũgano rwĩ haha rwĩna ndikoni witũ Mary Kagũma, kana tũmũhe pastor. Niĩ ndoyaga mũbuto wa mũthuri ngathiĩ naguo kĩoro kũbora. Mũthuri akĩrĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sara no gwĩthekera Josephine Wambui stealing my Indian employees time. Ũici nĩ ũici. Ũcio wa kũiya mũbuto wa mũthuri agathiĩ naguo kũbora-rĩ. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Na thaa ici-rĩ ta maka ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩhutia. Thaa ici-rĩ ona ndũngĩaga gũcokia nginya cenji ya mũthuri waku, ona no warĩrio nĩ mbeca icio. Bwana asifiwe sana. Tondũ Spora Nguru wa support haha military no nyende atĩrĩrĩ, kaĩ gwitũ maũndũ twaringanaga. Tiga kũmwĩra nĩ eha mũno wĩnikĩrĩa gũtirĩ mehia na twĩhia, na nĩkĩo maandĩko matwĩraga na harĩa mehia maitũ matunĩhĩte. Ngai witũ akoiga biũ biũ nĩ ekũmatheria, na gũthererio mehia nĩ Ngai. Ta ibuku rĩrĩa tũgũthomete thĩinĩ wa rũci-inĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Na ĩra nĩ ndinaigua we nĩkĩ waiyĩte na nĩ atĩa wekĩte. Tũngiuga tũtirĩ ehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Tareke tuona praise and worship kũiya tũkuo cukuru, mandathi na thwiti, na rĩu praise and worship ũmenye rĩu nĩ mũtumia aged. Sawa sawa, no ũririkane age rĩu ya ũrĩ makĩiya tũindo tũu na ti kwaga. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, andũ aingĩ matiiyaga nĩ kwaga.
andũ aingĩ nĩ mareretwo wega bethikuria igatĩrĩ mangĩ tũtikuga haha nĩ mũgũka na thutha wa hema mũkũngora njikarĩte haha no tirisoko. Bwana asifiwe sana. Uikarie thĩ ni wacokera mehia ta macio rĩngĩ aca. Hey, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake rĩ, Ellen Museni aroiga ũici wakwa warĩ wa aina ya juu, reke ndige tu, Ngai nĩ anjoheire. Amen. Rĩu hau nĩho tũrĩ andũ a Ngai, na hau nĩ kũririkana tũraririkana. No ũyona Ngai nĩ aikaraga agaikaria ciana cia Isiraeli thia gaciĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa maithe manyu, nĩ niĩ ndamarutire bũrũri wa Misiri nyũmba-inĩ ya ũkombo, ngĩmagereria makamakaga atĩ baba mekire atĩa tha ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Jesu Kristo arerwo agoka ta mũici. Ũguo nĩ kuga atĩa? Tarĩu rĩ, nĩ andũ aigana matoĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai? Nĩ andũ aigana matahonokete na makoimbũra makoiga Jesu nĩ mwathani? Nĩ aingĩ. Nĩ andũ aigana mahonokete na makoimbũra Jesu nĩ mwathani, no nginya ona ndagĩka-inĩ ĩno matireka ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo, no maratukania Ngai ũyũ? Nĩ aigana? Mwathani arogocwo. Ndũmenyaga thaa ĩrĩa ũbangĩirwo kũiywo, ndũmenyaga thaa ĩrĩa gwetererwo barabara-inĩ, ndũmenyaga ihinda rĩa mũici gũkũ-attack, tũtaũkagwo. O ũguo tamenyaga nĩ wetereirwo harĩa kana nĩ woheirio harĩa, ũguo nĩguo gũka kwa Mũrũ wa Ngai kũhana. O ũguo tamenyaga kwĩna ũru ũkuoheirie mũrango-inĩ kana njĩra-inĩ, ũguo noguo gũka kwa Mũrũ wa Ngai witũ kũhana. Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai gũka gwake gũtiramenyekanĩrĩ, gũtiũĩkaine ndagĩka kana ithaa. Nĩkĩo ũhoro wa ũici waringithanĩrio na ũhoro wa gũka gwake, na waringithanĩrio na ũhoro wa ũici nĩ tondũ ũici nĩ ũthitũraga mũndũ mũno, ona nĩ ũtũmaga andũ mathame matũũra, nĩ ũtũmaga andũ moime matũũra-inĩ, kana itũũra rĩage gũkũra nĩ tondũ wa ũici. Mwathani arogocwo. Ta gwitũ Gathanji nĩ kuoĩkaine kwa ngumo njũru, no rĩu nĩ gwakĩagĩrire mũno na gũgĩthakara mũno. Gwitũ nĩ Gathanji ĩrorete Gĩthũngũri, kwarĩ ngumo ĩho ĩtarĩ njega ya ũici. Bwana asifiwe sana. No na mũthĩ ũyũ na ingĩigua kwĩ ngumo ya ũici gũtingĩmakia, nĩ tũkũndeal nao. Rĩu ti rĩrĩa twetigagĩra twaigua atĩ mũndũ nĩ mũici, toguo Stephen Mũgutiaiga tianga mũndũ nĩ mũici, kwanja wamakaga atĩ athecaga andũ na kahiũ, nĩ mũici wa mũcinga, mathiĩte na rebo, nĩ akũhuhĩrĩria andũ ndawa ndirica. Rĩu tũtiramakio nĩ inyuĩ, tũtikwaga gwaka, tũtikwaga gũikara matũũra-inĩ macio. Then mujipange vile mnajipanganga. Bwana asifiwe sana. Ũici ũyũ ũkĩringithanio na ũhoro wa gũka kwa Mwathani, atĩ agoka ta mũici, ndiũĩ kana nĩ ũĩ, ona ndũmenyaga ũgĩthiĩ gwĩka accident harĩa mbere, ndiũĩ kana nĩ ũĩ, ona ndũmenyaga nginya ona niĩ nawe ithaa rĩaku rĩa gũkua nĩ rĩrĩkũ. Jesu Mũrũ wa Ngai angĩũka ta rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũtoimbũrĩte na tũkoiga Jesu nĩ mwathani-rĩ, no tuone muoyo wa tene na tene. Githĩ tũgũka agĩũka ta mũici?
Nĩwĩharagĩria ndagĩka na ithaa na mũthenya na mahinda, ũgaikara wĩharĩirie atĩ rĩu ndĩ haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ ndĩharĩirie atĩ mũrũ wa Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ta ĩno ndingĩhĩngĩka, nĩ tondũ nĩ mũgeni njetereire, nĩ tondũ nĩ mũrata njetereire, nĩ tondũ nĩ mũndũ tumiranĩtie ngoro nake nĩwe njetereire, oka ndikũmaka, ndigũkorwo arĩ surprise gũka kwa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. No andũ aingĩ ona tũrĩ ahonoku na tumbũrĩte na tũkoiga Jesu nĩ Mwathani, nĩ gũkorwo arĩ surprise tondũ matiharĩrĩirie wega na matiharĩrĩkĩte wega. Angĩ nĩ kuuga moigaga ndeto na mĩromo na nĩ gũkua makuĩte marĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ gũkua makuĩte me muoyo, na rĩu nĩ ihinda rĩa andũ kwarahũka maikare meiguĩte, tondũ Saitani no ende gũtũra gũthigithĩte meciria nĩgetha kanitha ũkĩgĩrwo kwage kĩndũ kĩega thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Na Saitani ndarĩ mũrango ataragerera. Saitani no agerera mũrango wa mwana, Saitani no agerera mũrango wa mũthuri, Saitani no agerera mũrango wa mũtumia, Saitani no agerera mũrango wa neighbor. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mĩrango mĩingĩ mũno ĩrĩa Saitani angĩgerera ya gũthigitha ngoro ici citũ, ya gũthigitha meciria maya maitũ tũikare tũtaharĩrĩkĩte wega igũrũ rĩa gũka kwa Jesu Kristo. We meciria maku nĩ maharĩrĩku atĩ wĩna ma Jesu angĩũka to ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thaa ithatũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ndagĩka ithathatũ na second 27 rĩ Jesu akinyire rĩ, no tũingĩre ikenero ariũ na aarĩ ithe witũ, no tũkene nĩ gũka kwa Mwathani kana nĩ kũmaka tũngĩmaka. Twaririkana nĩ harĩ mũndũ wĩhĩtĩire atĩ rũciũ mũndũ ũcio nĩ akanyona, nĩ agetĩkia, na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthaithi Ngai mũndũ ũcio nĩ ekũnjĩtĩkia, nĩ ekũnyona. Mwĩhĩtwo ũcio wa kwĩhĩtĩra mũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra mũrũ wa Ngai atakinyĩte. Ndũrekie maũndũ nĩgetha rũgendo rũhũthe, ndũrekie maũndũ nĩgetha rũgendo rũrũ rwagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ waku rĩ nĩ ũrĩ ngoro ya wohanĩri, thĩinĩ waku rĩ nĩ ũrĩ meciria ma kũrekia. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrĩ meciria ma kũrekia na kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe wanekwo moru kana marĩa waneka moru. Mũrũ wa Ngai angĩingĩra mũrango-inĩ ũyũ gwaku thaa ici rĩ, kwaya gũkorwo TV ĩno wakĩtie mũbicane na mũthuriguo, tondũ mũthuriguo ndendaga kũigua kiugo kĩa Ngai gĩa Theophilus. Rĩu kwanja ũrakia na nĩ mwahĩtania, githĩ mũtiahĩtania mwĩ metha-inĩ, rĩu nĩ kuongerera ũrongerera volume ũkĩrora kana nĩ araigua. Ngũmũcinya biũ ũyũ nĩ egwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Ngucanio ĩyo ĩ hau gatagatĩ-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ yaku na mũthuri waku Jesu angĩũka no wone muoyo, kana ti gũkoka ta mũici mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Tarekei tũtige gũthoma kiugo gĩkĩ ta mũtugo tegoka ta mũici. Nĩũĩ wĩciragia atĩa ũhoro wa kiugo gĩkĩ gĩkĩaria mũrũ wa Ngai agoka ta mũici? Aingĩ nĩ twĩkĩraga tiki nĩ tondũ tũtiũĩ mũthenya kana ithaa. No nĩũĩ no oke ta mũici mũtũrĩre-inĩ waku ũtaharĩrĩkĩte wega meciria-inĩ na ũtaharĩrĩkĩte wega ngoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tũikare tũharĩrĩkĩte wega, twetereire Mwathani, tũtegũtitikania, tũtegũkuania, twĩhokete Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Nogacoka ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ warahũkei ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua. Nĩkĩ kĩrenda kũraga maũndũ maya? Nĩkĩ kĩrenda kũmanina? Na nĩkĩ kĩrenda kũninwo?
Niwe mwiri no wakinyire kwaguo. Kiria kirenda kuninwo ri ni roho mutheri wa Ngai ucio wi thiini waku. Na ndio kaniro amenya andu matiendanagira maundu mega. Ndi kuri mundu utangenda ukona muoyo wa tene na tene. Nikia guthinikanagia nigetha ugie na uru wa ngoro. Nikio muthinikanagia nigetha agie na uru wa ngoro. Tutisayanirei ngoro na meciria. Tunyitanirire mundu na uria ungi. Twikirane hinya rugendo ruru rwa matuini. Tumaniririe mundu na uria ungi. Twendanage rugendo-ini ruru nigetha Ngai witu agatuhe muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Uroro warahuke urumie maundu maria matigaire maria marenda gukua. Bwana asifiwe sana. Warahuke tonye kuri no ndu tigaire. Tiga kureka ngoro ni ethirirekere biu. Tiga kureka meciria maya mahatiririo na mahotome biu. Tondu Saitani arenda gutigirira maundu mothe maku ni mahotoma na ni woima wega-ini wa Ngai. Na ira niguo ndirakoretwo ngiciria uhoro wa andu aria moigaga nie ndi ngoro huthu. Nie ndi ngoro huthu. Ndirona ni kuri no ugwati munene. To Saitani angimenya wonja waku ni wa ngoro huthu. Ugeragerio ruo-ini nginya rwarataku angiona utangiciria. Na aria wiciragia ni ariu na ari a ithe witu aria muhoyaga nao na aria munyuaga nao mukaria nao mugatheka nao no magituma ngoro iyo ikorwo na uritu wa kuona Ngai. No matume ngoro yaku ikorererwo ni Mwathani itehariririe na itaharirikite. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na maundu marenda gukua ariu na ithe witu tondu ni werwo warahuke na nderwo njarahuke ri turumie maundu maria matigaire ri. Bwana asifiwe sana. Maria marenda gukua ni mariko? Ni kuri na maundu Saitani ahaririirie kuraga biu. Na nigwenda uthikiririe wega na unyite. Saitani ni ehaririirie kuraga thamiri yaku. Saitani ni ehaririirie kuraga thamiri yaku. Ona thamiri yakwa Saitani ni ehaririirie kumiuraga. Bwana asifiwe sana. Saitani ni ehaririirie kuraga maundu maria marenda kuninwo. Muiguire waku wa maundu na mutaukire wa maundu Saitani ni arenda kuraga undu ucio. Tondu muiguire waku ni wa Ngai. Ni uwi jika nimenyaga kuma haria ubini Adamu ndetirwo maita maingi ni Ngai arutwo rubaru. Mwathani arogocwo. Kuigua mugambo wa Ngai ri Saitani jika ni utokutwarana. Saitani ni arenda kuraga uhoro wakwa, uhoro waku, uhoro witu wa kuigua mugambo wa Ngai na tugataukwo ni mugambo wa Ngai. Macio ni maundu maria marenda gukua marenda kuninwo ni daimono. Saitani ni ararehe roho hana woriu thiini wa uturo-ini witu, roho wa kwirigwo muri ndemenyaga muri ndetaukagwo. Na nikio koraga athiaga akiinaga nyau ciake cia ngiredi na ndari. Mwathani arogocwo. Ni akomaga handu hothe na ndaretaukwo. Kwina uriu urekereirio thi ni daimono nigetha andu a Ngai mage gwitaukwo na mage kwimenya. Ngai witu ni mwihokeku na gwiciria ni randika maundu macio. Kwina uriu urekereirio
andũ mage kwĩigua. Na nĩ wamenya mũrĩu ndarĩ presence ya Ngai. Mũrĩu ndarĩ presence ya Ngai. Tondũ Ngai ndendete njohi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũrĩu ũyũ nĩ akoragwo na gĩko, no ũkore akomete hau egerete ngero cia mĩthemba yothe. Presence ya Ngai ndĩrĩ hau. Rĩrĩa thiĩra kĩoro, rĩrĩa kĩra maũndũ moru, presence ya Ngai ndĩrĩ hau. Ũguo Saitani nĩ arekereirie ũrĩu ũtarataũkĩka na ũtaramenyeka wega, ũharĩrĩirie kũũraga ngwatanĩro yaku na Ngai. Tondũ ũngĩaga kwĩigua, ũngĩaga kwĩmenya, ũngĩaga gwĩtaũkwo, ngwatanĩro yaku na Ngai ndĩngĩkorwo ho. Mwathani arogocwo. Maũndũ maya ma thĩinĩ ma kĩroho marorete gũkua, marorete kũninwo nĩ ndaimono. Na nĩkĩo rero nĩ ta gũkua ũkuĩte ũkerwo warahũke mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Warahũke wĩmenye na wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo nĩ maũndũ mahũthũ mũno tũkĩmaigua, kana hihi kũrĩa angĩ makorwo nĩ maũndũ maritũ mũno, kana tũkorwo twĩ thĩinĩ wa maũndũ maya tũtiretaũkwo na tũtiremenya, ũguo tũraigua tarĩ o maĩ marahũrwo na ndĩrĩ. No nĩ kũrĩ na mbara nditũ mũno ĩrĩa Saitani arenda na ĩrĩa arekereirie kũrĩ andũ a Ngai maikare mahana ta muoyo no nĩ makuĩte. Ndiũĩ kana nĩ wanatũngana na mwanake waku mũrĩu agĩkũhitha, ti mũrĩu kana mũirĩtu. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora hatĩka-inĩ ĩyo wĩ mũciari. Ndiũĩ tũrĩ aciari nĩ tũgeragĩrio o kũndũ nĩ ciana. Mwana ũkamũria, ng'ania kaĩ ũnyuire kĩ? Hatirĩ mami arakũra ritho arorete ũũ, hatirĩ kĩndũ. Nĩũĩ we mami nĩ wĩciragĩria mũndũ maũndũ moru. Tondũ nĩ gwĩtua nĩ roho wa gwĩtua. Roho ũcio nĩguo ũtũhũrĩte, nĩ gwĩtua tũretua ũhoro-inĩ wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Githĩ to taguo ona we wĩ mũnyinyi ngũringithanĩria ũndũ ũcio. Warĩaga cukari ũkehaka gũkũ, nĩ ũroneka, no ũkoiga ona Ngai nĩoĩ niĩ mandirĩte cukari. Nĩoĩ, Ngai nĩoĩ, twehĩtaga na Ngai. Na wona no wamenyeka ningĩ ũkoiga nĩ Saitani ũkũnyingĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na roho ũrekereirio wa kũrigithia andũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Tondũ kanitha wĩ hakuhĩ kũgĩrwo. Saitani akamenya mbara ĩrĩa kũrũa nĩ hũthũ mũno, mbara ũtangĩciria na mbara ũtangĩmenya. Maroho marĩa mekũrekererio nĩ mahũthũ mũno, maũndũ ũtangĩtaũkwo na maũndũ ũtangĩmenya ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ ũgeragĩrio kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno nĩgetha ũrakare, no ũtũrĩte wĩ mũhonoki mĩaka yothe, o waria kiugo tu kĩũru, na ũremwo nĩ gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na nĩ ngorora basi ĩyo ya Henry Stephen Muguti kũmenyandĩkĩra handũ Jose ũndehere haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Kiugo gĩkĩ nĩ tũgĩthomete, kiugo gĩkĩ nĩ tũkĩiguĩte. Rĩu mbara iria tũrahũrwo nĩ mbara ciĩhithĩte mũno, nĩgetha kanitha ũkĩgĩrwo tũkorererwo ta mĩitũ ũrĩa ĩkoragĩrĩra mĩciĩ, tũkorererwo ta ici ũrĩa makoragĩrĩra andũ, tũkorwo tũkomete toro wa kĩroho. Nĩ wega gũikara twarahũkĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana.
nĩ wega gũikara twarahũkĩte na gũikara twĩiguĩte. Amen. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tarora maũndũ marĩa wĩnamo, na ũrore maũndũ marĩa marenda gũkua maku ma kĩroho, ũrore maũndũ marĩa marenda kũninwo maku ma kĩroho. Ndiĩ kana nĩ ũramenya gatagatĩ-inĩ ka mahoya matatũ, ruci-ini na thaa 7 na hwa-ini, nĩ ũrakorwo ũrakarĩte mathaa maingĩ gũkĩra thaa cia mahoya. Ndiĩ kana nĩ ũtagũkĩtwo ithaa rĩa kwĩrekereria na kwĩneana harĩ Mwathani, tũrahũrwo na matũhũhũ ma meciria, kana hagoka kaũndũ gakahiũka ga gũkũmakia, ga gũtũma ũhagaige wagage ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ akũrekereirie thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Mbara cia rĩera na cia kĩroho nĩcio nyingĩ. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire we akĩingĩra kĩrĩma ndathiaga na thimũ. Tondũ nĩoĩ no ahũrĩrwo thimũ ndagĩka o yothe, erwo ũndũ ũtarĩ mwega. Ndĩmũhũrĩire akaga kuoya, aranjĩra niĩ reke ngwĩre mũtungatĩri, nĩ nderire Ngai aheage gũtiga thimũ mũciĩ, kaba ngathi ngarĩkia mahoya ngokaga ngakora maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Mbara iria ciĩkuo nĩ hũthũ tũgĩciĩciria na meciria ma mwĩrĩ, no itũme tũtigwo twĩkonotete, kanitha ũkĩgĩrwo. Rekei twarahũke ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kwa Johana. Ta rĩu ngĩciria ũhoro wa maandĩko maya ma kũguũrĩrio makĩandĩkwo rĩ, ũreciria mũrũ ithe witũ Johana onete ruo rũhana atĩa? Nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtũkinyĩrĩre ũmũthĩ rĩ, ũreciria maũndũ maya mekĩrirwo ngoro-inĩ ya Johana ihinda rĩigana atĩa nĩ Ngai? Nĩgetha tũthome ha kũguũrĩrio ithatũ na tũkinyĩrĩre ũmũthĩ tũgĩthoma ũhoro wa Saride rĩ, ũreciria Johana ũyũ agereire ruo rũhana atĩa? Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mũrũ wa ithe witũ Johana agereire, oima kũrĩa gĩthima-inĩ kĩa Patimo, okire kwaria ũhoro wa wendo wa Ngai. Ndaririkanire arĩa mamũrugĩte na nyũngũ akarega kũhĩa. Ndaririkanire arĩa mamũikĩtie gĩthima-inĩ kĩa Patimo, kũrĩa gũthiĩ kũrĩo nĩ ngũrwe cia gĩthaka, nyamũ cia gĩthaka, hiti, ndũĩ. Ndaririkanire ngurunga-inĩ ĩyo. No agĩa na ihinda rĩngĩ one mũthuri mũkũrũ, agĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, oigire onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Korwo nĩ ihinda rĩrĩ, korwo nĩ Johana wa ihinda rĩrĩ angĩambia kũruma andũ kĩgongona-inĩ, mũreciragia nĩ ngũkua? Mũreciragia nĩ ngũthira? Mwanyonete ũtukũ inyuĩ? Nĩ ndoka, na rĩu ndoka ndĩ wothe, na ndoka njitĩrĩirio maguta ma Archbishop. Rĩu tiga ũguo mũranjĩtaga Bishop John Githiri, nĩ ndoka thũ ciakwa mũkũigua ũguo. Johana ndarĩ ũguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ mũimiranĩtie ngoro mũno na Jesu Kristo.
nikietagwo Johana mwendwa. Bwana asifiwe sana. No arugama kuri nyitirirwo ni Timotheo na ndore Paulo ahandite kanitha uria athire gutuika muthinjirie muthuri mukuba nyitirirwo mwena na mwena uyu arugama ciugo iria ririe onei wendani uria ukinenehete uria ithe witu atwendete naguo. Bwana asifiwe sana. Umuthi utungithinikanio ona mungithinikania rucio nyumirire haria ni mukanjitikia mureciragia ni ngukua inyuĩ na tatiga ngwĩre ũrĩa tungatĩri maruma na mureciragia rĩu moga kũhotha nĩ ngũthira. Ici nĩ inyuĩ mũgũkĩhothete, ici nĩ inyuĩ mũgwĩkĩrĩte haha. Tondũ tũtirahota kũhunjia ũhoro wa wendo wa Ngai tondũ Saitani nĩ athakĩte na meciria maitũ na agatũmenya na agatũtaũkwo. Ũyũ ndonire ihinda rĩa kwĩrĩhĩria kũrĩ andũ arĩa mamũtwarĩte kũrĩa Patimo. Ndonire ihinda rĩa kwĩrĩhĩria kũrĩ andũ arĩa mamũtherũkĩtie na nyũngũ. Nĩ nyũngũ thĩinĩ iguaga tarĩ masaji arekwo. Haleluya. Kaũrugarĩ kega ga gũcina mahĩndĩ no nĩ mwaki makĩtie. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩigana manathinĩkanio makoimĩrĩra harĩa. Mathinĩkanio moimĩrĩra harĩa makambĩrĩria kũruma andũ. Tarekei twĩmenye na twĩtaũkwo tondũ mwene kanitha nĩ ekũgĩra kanitha. Nĩ ũĩ hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkae kũngua ũru na ndũkae kũmena na ndũkore kanitha. Nĩ waigua nĩ tũrĩ na wonje wa meciria. Nĩ tũrĩ na wonje wa meciria. Tũtirenda gwĩciria outside the box ũhoro-inĩ wa wĩra ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tũtongoretio mũno nĩ roho wa mwĩtĩo. Nĩ kũrĩ thogora ũrĩa warĩhirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ ũyũ nĩgetha kũguũrĩrio ĩtũkinyĩrĩre ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na ruo rũrĩa rwagereirwo ruonirwo thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ na kũrĩ thĩna ũrĩa andũ aya marĩte a Ngai. Tarĩu ngĩciria mathĩna marĩa marĩtwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo nĩgetha mabuku ma Korinitho moneke na no mo mamũcirithagia. Nĩgetha mabuku ma Galatia moneke. Nĩgetha mabuku ma Filipi moneke. Ũreciria nĩ thogora ũrĩkũ mũrũ wa ithe witũ Paulo arĩhĩte? Ona gĩgakinyĩrĩrwo nĩ mahinda make ma mũico ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo wega harĩa athirie agĩkomborerwo kanyũmba andũ magathiaga kũmuona we nĩ amenyaga mahinda-inĩ make ma mũico. Bwana asifiwe sana. Na ona agerete ruo-inĩ rũu ruothe, ona agerete thĩna-inĩ ũcio wothe ndarumanire. Paulo ndarumanire ũrĩa tũngĩrumana ũmũthĩ. Mũreciragia nĩ ngũkua mwanjikia thero. Mũreciragia nĩ ngũthira. Mahunjagia wendo tondũ rĩera rĩao matiaturĩtwo nĩ gwĩciria. Mwathani arogocwo. Matiaturagwo nĩ environment ona yamokĩrĩra na nature yamokĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũngĩhĩtio nyitwo hanini ũikio thero thikũ igĩrĩ umĩre haha haiyaiyaiyaiya. Mũreciragia ndirĩ na mbũndi cia kũiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ irumi theri. Itanjĩragia atĩrĩrĩ nĩ ha Jesũ arumire Pilato. Johana Mũbatithania nĩ harumire Herode.
kana nĩ tũrataũkwo andũ a Ngai kana no maĩ tũrakĩhũra na ndĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Niha Pilato akĩũria Mwathani atĩ we ũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tekia rĩu no ũrĩnyona gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo nĩguo kũrĩ. Johana akĩrengwo kĩongo gĩake nĩ tondũ wa kwaria ma. Ndaigire mũrotoma, mũroharagana, arogi aya, oragani aya, aruti a magongona ma daimono. Saitani nĩ amenyete wathe witũ harĩ ũrĩ. Rekei tũhonoke na tũgarũrĩre. Twarie ũhoro wa wendo ũrĩa wĩho. Na tũgae tũtikae kũhunjia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari. Tũhunjie nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai na wendo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kũrĩa tuona hogoka kanua Ngai tũrekere. Kũrĩa tuona hiũha kũrakara Ngai tuohere. Tondũ tũmenyete ũndũ ũngĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ Saitani arenda kũraga. Nĩ kũrĩ maũndũ Saitani arenda kũnina. Mwathani arogocwo. Na nĩma ũguo nĩguo. Ona thigari iria ciarĩ hau kĩhingo-inĩ ndĩrerire mũndũ ũngĩ ira. Ainini hau mbĩrĩra-inĩ citiamenyire Jesũ nĩ ariũka na ndathire gũcithirĩkia. Rĩu niĩ mũkũrangĩire. Inyuĩ mwanyonete ũtukũ-inĩ. Mũkũhetwo mbeca rĩu cigana atĩ mũrangĩre nĩgetha arutwo akwa moka moige nĩ njirũ. Nĩ kũiywo njirũ. Rĩu rĩu arangĩri mũno. Jesũ nĩ wendo. Okĩte nginya nĩ tondũ wa mũthigari ũcio warangĩire kaburi gake. Jesũ okĩte nginya nĩ tondũ wa Judasi. Jesũ okĩte nĩ tondũ wa nginya arĩithi acio mamũneanire athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Wendo ũkĩhunja thĩ yothe. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩhunja thĩ yothe. Thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ. Arahũka ũrũmia maũndũ marĩa matigaire marĩa marenda gũkua. Ũguo nĩ harĩ na maũndũ matigaire. No Saitani nĩ marenda atigĩre nĩ anina maũndũ maya. Nĩ marenda gũkua, marenda gũthira. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ maathani maigana ũtoĩ ũtakĩhĩtithanagia maathani 10 ma Ngai we. No mwĩkĩra wa maũndũ rĩ ũhĩtithanagia andũ nyitaga kĩndũ. Maathani 10 nĩ ũmoĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ ũkĩũĩ. No kũrĩ ũndũ ũrahĩngĩcwo nĩ meciria Saitani atigĩre nĩ aũnina thĩinĩ waku. Ngai witũ nĩ mwega. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire marĩa marenda gũkua. Amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru harĩ Ngai waku. Rekei ciĩko citũ ikinyanĩre harĩ Mwathani. Wega waku nĩ ũkinyanĩire harĩ Ngai. Ũtugi waku nĩ ũkinyanĩire harĩ Ngai. Kũngĩ nĩ umagwo na ũgakira. Tahe hĩndĩ nderaga Reverend Lecture tũtũnganie na andũ amwe mũciĩ. Ũmwe akĩnyuma mũno no ngĩbocwo gũkira. Na ngĩrĩha cai harĩa twarĩ na ngiuma ngĩthiĩ.
tondu ihinda ni ikinyu ria gukira. Bwana asifiwe sana. Ihinda ni ikinyu ria kwaga kwiyuriria ariu na ari ithe witu. Ihinda ni ikinyu ria kwaga gucokaniria. Bwana asifiwe sana. Na ndukanone kindu kiuruta njiru cia andu mucii ni njuru. Ni njuru. Wĩrute gũkiragĩrĩria. Wĩrute gũkira. Ũhonokio nĩ ũrĩ thogora. He rwĩmbo rũngenagia mũno rwa mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Wangarũ. Na nĩ tũkũrwĩkĩrĩrwo TV-inĩ. Tigũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora. Gũkirĩrĩria nĩ gũkũrehe thogora wa ũhonokio. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai rathime mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio. Nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩa ona ũguo marekwo tiguo no ũkirĩrĩrie nĩ tondũ wa ũhonokio. Ũgakirĩrĩria tu, ũgacinũranwo, ũkarumanwo. Rĩu ti rĩrĩa tũreyũragĩria, mũtige kwĩyũrĩria andũ a Ngai. Asa we. Na mĩcemo ĩngĩ ya ndaimono atĩ wanyonete ũtukũ. Saitani nĩwe wonekanaga ũtukũ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire nĩgetha ũtuĩke mũndũ complete. Arahũka we, njarahuke niĩ ndũgamie maũndũ maya matigaire ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa na mwĩrĩ-inĩ wakwa nĩgetha ngonana na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ke twambe tũheo rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova, Lord, I want to kill you.
ena maithori yetereire inya wa iguru. Onokia we Jehova Torea wanokirie nu Ngoro yakwa ina maithori yetereire inya wa iguru. Arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Onokia we Jehova Torea wanokirie nu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire inya wa iguru. Onokia we Jehova Torea wanokirie nu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire inya wa iguru. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura
agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki Ngai we mũhihi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete Jehova ũkandũroka ndwagĩrĩrĩra ũngĩenda Ngai we mũhihinyi mũthondeki wa rĩũmba we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandũroka ndwagĩrĩrĩra kĩrĩa ũngĩenda ũkandũroka ndwagĩrĩrĩra kĩrĩa ũngĩenda ũkandũroka ndwagĩrĩrĩra kĩrĩa ũngĩenda Ya muthĩnjĩri mũnene
nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo. Nĩ ngwendaga andũ arĩa marĩ mwena wa TV kũmacenjeria hanini maigue nyĩmbo cia aini arĩa angĩ, tondũ content yao ndĩngĩkĩrwo YouTube-inĩ, nĩ tũkũrengerwo mĩtambo na ti wega. Rĩu nĩ tuonete arĩ wega makahũragĩrwo nyĩmbo Theophilus TV, na inyuĩ kũrĩa mũrĩ mũgatũririkania nyĩmbo cia ndungata ici ciarĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twahũrĩrwo rwĩmbo rwa Julia Lucy, ũkandirikana ũkandirikana mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ oine iru rĩake ũgathĩrĩrie Ngai ndagũthaitha ũkandirikana. Na twacoka twahũrĩrwo rũngĩ rwa Milka, gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma ta ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. Rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje tuĩkai njamba cia ma. Kiugo kĩu rwĩmbo rũu kiugo kĩrĩa kĩngenagia nĩ haha, ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki ona to acio iki mũndũ wothe wĩhagia Ngai rĩake no mwaki. Rũgũthiaga ũguo. Na twacoka twahũrĩrwo rwa Wangarũ, gũkirĩrĩria nĩ kũreage thogora. Rĩu tũgũthiĩte ũguo. Inyuĩ mũkĩigua ici ingĩ mwena ũyũ rĩ, nao Theophilus TV mekũiguaga ici cia andũ aya angĩ mwena ũyũ, na nĩgetha tũgagĩtiga ona gũkĩenda mũno. Na tondũ maũndũ macio mothe rĩu tũrathiĩ tũthondekete kahora kahora, Ngai witũ nowe gũtũteithia. Mwathani arogocwo. Nĩ twathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ kamũra-inĩ ka igĩrĩ, arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire marĩa marenda gũkua. Arahũka brother, arahũka my sister, Bwana asifiwe sana. Amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru harĩ Ngai wakwa. Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Honokia wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ũkahe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wahonokia hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha matongoragie na marĩithagie na mamenyagĩrĩre. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Turirikane mweri 21 nĩ tũgakorwo na mahoya ma kesha kũrĩa thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Turirikane mahoya maitũ no marathiĩ na mbere kũrĩa Githiri 44, no tũranyitanĩra hamwe na Pastor Monica na Pastor Josephine, na magakorwo marutĩte wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ amahotithĩtie. Nyitĩrĩra andũ acia Ngai me kũu 44, nĩ tondũ nĩ Ngai ũmehokeire wĩra ũcio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Reverend Rachel ndarĩ na thĩna, arĩ na thayũ na arĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mũgĩe na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na nĩ tũkuonana gũgĩkĩa thaa 10 ciakinya tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma rũci-inĩ nginya thinacara. Na rũciũ nĩ mũthenya wa Friday. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra
maũndũ-inĩ mothe. Arĩa othe twanyitanĩra marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na arĩa othe tũrĩ nao, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega Pastor Dan, na ndĩraririkana kana ndiramenya wega harĩa ehithĩte, nĩ egũthiĩte kũrĩa Gatũndũ, he handũ ngũmũtũmĩte kwa Mĩrĩ wa Njiko wa Karuira, na makĩruta wĩra ũrĩa Ngai witũ ekũmahotithĩtie na kũnyitĩrĩra ngoro ĩyo ya mwarĩ wa ithe witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa goro mũno. Mwena wa TV tũheo rwĩmbo rwa Elizabeth Nyambere rũrũ-inĩte rwa thutha, na nĩ rwĩmbo rwega, na Ngai arathime mwarĩ wa ithe witũ ũcio arĩ o harĩa arĩ, na Ngai amuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mwena-inĩ wa YouTube Jose Gateru nĩ ekũmũthurĩra rũrĩa tũkumĩra narua kahora tũkiuga wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Good night. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte
Maumite matwarairia thiku magocaga ithe witu makoiga ameni. Uria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Uria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ngai, Nendi Ngai, Nieno Magere, Nendi Ngai, Nendi Ngai, Nendi Ngai, Nieno Magere. Ai, Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV.